O rĩrĩ mwĩhoko wa kuona mĩĩrĩ ya Miriam Kigenda na mwarĩ Amanda Mutheu arĩa matobokire iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ kuma beri-inĩ ya MV Harambee magĩkĩra mwena wa Likoni ũrahanaga ta ũrahwererekera thutha wa thikũ 11 kĩrũmanĩrĩrio o mũthenya gũtuka ũtarĩ na gĩtũmi gĩa kũhorohia ngoro cia famĩlĩ na arata ao. Zile picha zitakazokuja zitapiga kwa pembe na kutoka chini. No atubĩri a ndiandĩku kuma bũrũri-inĩ wa Afrika ya mũhuro nĩo mokĩte na mĩrũri ya mwĩhoko thutha wa gũtoboka maĩ-inĩ na gũcoka na riboti cia atĩ mita 50 rungu rwa iria kwĩna kĩndũ kĩhana ngari na thĩinĩ kwĩna mĩĩrĩ ya andũ erĩ, thirikari ĩkiuga atĩ wĩra ũrĩa wĩ mbere yayo mbere ya mĩĩrĩ ĩno ĩrutĩtwo nĩ gwĩkĩra mũkonde atĩ ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩgĩcario. Kwa saa hizi hatuwezi sema kwa kikamilifu kwamba ni lile gari, ila ni mfano wa gari limelala megele, ama limeegemea upande mmoja, miguu zikiwa ziko pembeni. Kwa hivyo kile ambacho tunafanya ni kuweza kukagua zile picha kwa umakini zaidi. Ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo ũhotithĩtie gĩbarũa gĩkĩ, thirikari ĩkiuga atĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa kerĩ nĩrĩo mĩtambo ya mbũtũ ya mbirarũ cia maĩ-inĩ yathereire harĩa ndurumeni yagĩrĩire kũmũrĩka thutha wa gũthoma makũmbĩ matarĩ ma rũhuho na atubĩri anana matonya hau macokete na mbica cia kĩndũ kĩhana kĩrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩetha. Letu kubwa ilikuwa ni kutafuta gari. Vifaa vya kuitoa pale itakuwa ni jukumu ya serikali, tutalitoa. Tukilitoa mtafahamisha, manake mtakuwepo. Thutha wa thikũ 11 wetereri ũraihũirwo nĩ maithori na mwĩhoko ũrabacanaga o igeria rĩa kũruta mĩĩrĩ ĩno rĩa tuba, thirikari yugĩte atĩ na nganja nini birigiceni ĩno ĩgatirihwo mũthenya wa Aramithi na ĩkinyanĩirio nĩ mbũtũ ya mbirarũ, kambuni ya motungata ma feri, rũhonge rwa kũramata icukĩro cia meri, maabithaa kũrangĩra maĩ, rũhonge rwa ũthuthuria ndia-inĩ ndiku na atubĩri kĩũmbe a kuma gũkũ bũrũri-inĩ na mabũrũri ma na nja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.